Gado shamwanya muno ni ndo wagucoka na ndireho kana urathie na mbere wega Ndeto cia breakup ya Samidoh na Karen Nyamu ni ikoretwo ikiarĩrĩrio muno guku nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kuma muthenya ũrĩa Samidoh na Karen Nyamu magĩkorirwo makĩ unfollow each other guku nenda-inĩ cia ũkinyanĩria muthenya ũrĩa Samidoh ekaga launch ya foundation yake na kuma muthenya ũcio Samidoh ni akoretwo akĩrekereria to hints atĩ na Karen Nyamu matikĩrĩ hamwe kiumia kĩhĩtũku Samidoh was live guku nenda-inĩ cia kinyanĩria kũrĩa akorirwo akiuga atĩ he's single thutha wa gũgĩkorwo akĩrĩ very polygamous yona ndĩrarĩ polygamous man rĩu ile the single Karen mwena wake agĩkoretwo agĩkirĩte muno Samidoh akĩrekereria hints ici ciothe Ciigie we gũkorwo arĩ single kana magĩtiganĩte na Karen Nyamu mũcokazini wa Samidoh Bani Saroni nĩ akorirwo akiumbũrania marĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere gatagatĩ wa Samidoh na Karen Nyamu days after both of them gũkorwo makĩ unfollow each other gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Karen Nyamu kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria na rĩrĩa agwĩcokagia ciũria cia followers ake igũrũ rĩngĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gatagatĩ wake na Samidoh kana hihi nĩ matiganĩte nĩ akorwo akĩrekereria her side of the story something andũ aingĩ magĩkoretwo magĩeterera kuona Samidoh nowe ũkoretwo akĩaria gũkũ nenda-inĩ Karen na gĩkiria Ndeto ici nĩ athiĩte na mbere na kuonania atĩ kĩrĩa Samidoh arauga kĩahota gũkorwo kĩrĩ maheni atĩ he is single ũyũ akwĩrĩte Karen Nyamu atĩ nasikia uliwachwa na gakundi komo na nĩho Karen Nyamu agĩkorwo agĩcokia akiuga utasikia sana bado hujasikia agĩthekete mũno akiuga atĩ arĩa marakĩigua Ndeto icio nĩ magũthiĩ na mbere na gũcigua ona matigĩcigwĩte ũyũ nake mũrũmĩrĩri wa Karen Nyamu akũmwandĩkĩire akĩmwĩra atĩ Samidoh is finally single God is in this story na nĩho Karen Nyamu agĩkorwo agĩcokia akiuga na ũkaamini Karen akĩonania atĩ Ndeto icio ikoretwo igĩtambio nĩ Ndeto cia mũcene tu nake na Samidoh matigĩtiganĩte ndiũĩ meciria maku maragũkinyia ha igũrũ rĩngĩ Ndeto ici na makĩria thutha wa kuonaga video kau Samidoh aragĩkoretwo akĩrekereria kawe gũkorwo arĩ single thutha wa gũgĩkorwo arĩ polygamous do you think these two are still chasing cloud kana nima no ni matiganĩte no harĩa makĩrĩ shy nĩ ũndũ wa tũteto tũgĩkorwo tũkĩmenyeka gũkũ nenda-inĩ tũtigũcitenderithia makĩria tũgũcikinyia hau twaciaria ta ũrĩa ciatũkinyĩra tũcamanie na wa next one.